maria tukuhariirie Inooro thaithatu. Kamiti ya mwanya irira thuthuria migendere ya commissioner wa IBC Irene Masit gutiria cikaro ciayo. Unduire na kanitha kunyitana mathiko-ini ma muthuri wa Maturanguru kaunti-ini ya Murang'a. Andu 72 gukua kumana na murimu wa kolera riri murimu ucio ugumeire kaunti 14. Ya Kirinyaga gutabania gikoro kia mwanya kwariririo nyui wa njohi gananie uria wakiriirie. Irorete kwihanda wega thaithatu cio tuko tocokere ngatho cia mwanya ni guthi na mbere na kunyitana na ithuĩ twacokereria twithagatagite o wega tukumenyerie mohoro maria mothe turi namo ari hamwe na gikuo kia uria wari minister wa githomo guku bururi-ini Professor George Magoha gatagati ka riboti ingi iria turi nacio njitagwo Muriuki wa Mucoki turi hamwe na Stan Kinyanjui ari mumemerekia witu na ruthiomi rwa tauri na njira yacio kana tukwanjiriria na riboti iyo ya kieha kuria uri urari minister wa githomo Professor George Magoha ni akuite. Riboti iri iratukinya ni ati Professor Magoha akuire thutha wa kurwara murimu wa ngoro. Magoha arakoretwo ajiriria wira wa guthomithia thukuru-ini wa University wa Maseno kuria thiini wa kaunti ya Githumo, na mbere ya guthurwo gwake ari muikariri giti wa kanjo ya igeranio na nginya vice chancellor wa University ya Nairobi akwirire thibitari-ini umwe ku kaunti-ini ya Nairobi. Tukunyitanira na Jenga wa Wambui ari nyumba-ini ya kuiga miri ya Lee guku thiini wa kaunti ya Nairobi atumenyirie uria riera rikaire na hihi atongorie na andu a mucii aria mekinyitie nyumba-ini ino ya kuiga miri makenjia gucakaya hamwe na family na arata Professor George Magoha. Mundu gwitwo Jenga na gikono yatuigwo guku studio ngatho cia mwanya ni gukinya gikaro-ini kiu nigetha utucorere mbica ya uria maundu maratambaruka guikaire ate gukinya ndagika ino hihi. Gatho muno makiria Mucoki wi kuri uguo mwena wa studio na kwa ihinda riri mwiri wa mutigaire Professor George Magoha ukomete thiini wa nyumba ino ya kuiga miri ya Lee guku mucii munene wa Nairobi. No rugendo rwake kuringana na uria twakorwo tukiaria na amemba a family ni muthenya wa umuthi atinda nyumba na ndigukoragwo akigua wega, na kuri mathaini ma thaa 9 ni twakorwo twaria na murata wa family wa hakuhi wikaine ta Professor Walter Mwanda akorwo agitutariria uria akorirwo akihurirwo thimu ni mutumia wa Professor George Magoha na mwira Professor ndaraigua wega na akorwo akimuria kana no ambe gwikinyia mucii gwake mambe makirore uria maundu mahana tondu murata uyu wa hakuhi ni akoragwo mu ndagitari na riria magithire Professor amurie kana hihi no akorwo agigira machini clinic-ini yake ya gukorwo agithima pressure na athie no agicoka kurehe machini iyo niho akorirwo akihurirwo thimu ni mutumia wa Professor amwira Professor ni ehireirwo na hau niho magikorirwo magikiuma mucii gwake mathi imwe kwa imwe ginagia thibitari-ini umwe guku mucii munene wa Nairobi, na mutumia wake Barbara Magoha rodumwe na muru wake wa nyina kana mwana wake rodumwe na riu na Professor uyu Walter Mwanda niyo magikorirwo guthukia Professor Magoha thibitari-ini wa Nairobi, na ndanakorwo akinya kuratuika muthenya ni gukoretwo akiringika maita tamanoguo na oriri marakimukinyia thibitari niguo akorirwo akiringika aria muthia na kumagia na hau uguo ndanakorwo agiukira na agikorwo agikeingirio thibitari-ini akorwo akigeria kurigitwo no ndanatuika wa gukira. Na undu ungi Mucoki ni ati wiki ino kana kiumia giki kana kuma tariki 5 mweri wa Dithemba family ya Professor Magoha ikoretwo gicakaya gikuo kia umwe wao
na marabangaga mathiko ma Professor Richard Alex Nyambera uria wakwirire kuri uguo bururi wa USA tariki 6 mwaka muhituku December ari mwena wa Allen, Texas, na arakoretwo magifanga mashakaya kana magifanga mathiko na muthenya wa umuthi hwaini uyu turi niguo mwiri wake uma ukorwo kirehwo o guku mucii wa kuigaku wa Lee, na uhoro wake hani ati ona ndakoretwo agikinya tondu ekwagirirwo kurwa agikinya utuko mwiri ucio gikorwo kiuka guku na rucini family rodumwe na arata family ya Professor George Magoha magikorwo magigikinyia guku magikorwo magikiona mwiri wa mwendwa wao rodumwe na gukiambiriria gugibanga mathiko. No uhoro wake hani ati kuringana na family meguturaga ati ni uhoro wake hakuona ati ona ndanakorwo amenya hakaria megukorwo magigithika brother yake rodumwe kana ona gukiona mwiri wake ugigikinya akorwo agigikinyio guku ari wa mbere kwao mari andu kenda na marari mwana ithatu na airitu marari mwana ithathatu na ngiambe ngikihutiria mwiroreni ndagikorwo ngiguo kiuga Professor Magoha thutha wa gukorwo akiuma ta minister wa githomo bururi-ini arakoretwo ambiriria wira eta mwarimu kana eta professor kana lecturer wa mathomo makonainie no horo wigie uthinji kuri uguo mwena wa Githumo thiini wa university imwe ku na arakoretwo ambiriria wira uyu na nginyagia thaici uguo kuri uguo no jambe ngihutiria mwiroreri arari kuri uguo university wa Maseno kuri uguo mwena wa Githumo, na mbere yo ari minister wa githomo wira uria ambiririe tariki 26 mweri wa 3 mwaka wa 2019 wira uria oire kuma kuri minister uria wari wa githomo ihinda-ini riu Fred Matiang'i uria waikorirwo agigithie thiini wa ruhonge rwa ugitiri na arikia ukioya matonyo kana matonyo ma gukorwo agitongoria ruhonge rwa githomo arakorirwo akirugamirira ruhonge ru kwa ihinda ria miaka 4 o nginyagia riria thirikari iyo iragikorwo igikiuma wathani-ini na turakiingira thirikari-ini ingi wira uria oire kuma kuri Fred Matiang'i na kumagia hau uguo mbere yo atanatuika minister ari muikariri giti wa kanju ya igeranio kana NEC kumagia mwaka wa 2016 o nginyagia mwaka wa 2009 na atanatuika kana atatuikite muikariri giti wa kanju yo ari VC kana vice chancellor university-ini wa Nairobi kumagia mwaka wa 2005 o nginyagia mwaka wa 2015. Oho ari professor kana wira uria koretwo riu athomeire kana maundu maria arakoragwo riu agithomithio na kuri uguo university-ini ni maundu megie surgery tori andu maugaga na kimoni kana mathomo makonainie na uthinji. Na kwa ihinda riri ni toko tugikiaria na family mwiri wake ni wikorirwo kirehwo guku na riu kumagia nginyagia thaici uguo tugukorwo tukiamba hema guku atongoria matiganite ni makorwo magikinyia toria wari CAS wa githomo hindiria Professor George Magoha ari minister wa githomo na ona family ni makorwo magikinyia guku. No kwa ihinda riri amwe ni makorwo makiuma thaici kiria giguku ni andiki a mohoro na aturukieterire tuone ni amegukorwo magigikinyia atongoria ariko megukorwo magikinyia. No kwa ihinda riri uguo niguo maundu mahana na uguo niguo gukorirwo gugithie na ni tugikorwo tugikurehera report ino uria maundu maragithie makiyumiragia guko uguo mucii wa kuigaku wa Lee. No thaici uguo ni tuguthie na mbere na report ino itiganite ikonainie na professor kana mutigaire Professor George Magoha. No thaici uguo mucoki kenyambe gucokerie mwaro uthie na mbere na gukira mwiroreri wa Inooro TV uria maundu marathie na mbere makigariuraga. Thank you muno ngatho cia mwanya njega wambu-ini gutumenyithia uria maundu maratamburuka kana marathie na mbere kuria nyumba-ini ya kuiga miri ya Lee guku thiini wa kaunti ya Nairobi. Na toguo twataririo hau ni Njenga wa Wambui minister ucio wa tene wa githomo guku bururi-ini Professor George Magoha akuire muthenya wa umuthi thutha wake kunyitwo ni murimu wa ngoro thibitari-ini wa Nairobi thutha uria acokire gutwarwo kana mwiri wake utwarirwo ku nyumba-ini yo ya Lee. Toguo Njenga wa Wambui atariria riu ningi twina report iratariria kana iracora mbica ya rugano na muturire wa Professor George Magoha ari hamwe na ndumiri cia macakaya rirathii na mbere na gutumwo ni andu aria anautithania wira nao mari ateti
arigitani gatagati ka andu angi matiganite aria makoretwo makirutithania wira na profesa wira-ini wake kuma miaka ya hau kabere. George Albert Omore Magoha. Professor George Magoha aciarirwo kaunti-ini ya Kisumu mwaka-ini wa 1952 na agithomera cukuru-ini wa muthingi wa Dr. Livingstone guku Nairobi, agicoka guthii cukuru-ini wa muthingi wa Imwana wa Starehe na Strathmore mbere ya guthii guthomera kothi ya urigitani university-ini wa Lagos bũrũri-ini wa Nigeria. Mwaka-ini wa 2005 nirio Magoha andikirwo ri murugamiriri munene wa university ya Nairobi kuria atuire ari mwarimu cukuru-ini wa science no gimo wa mwiri na ririkanagwo ni kugathika mitaratara ya uigiririku wa aruti a wira na aruto hindi iria gwaturaga migomo ya aruto university-ini iyo. Magoha ikarire ari murugamiriri munene wa university iyo kwa kahinda ka miaka 10 na acokira githurwa rita muikariri giti wa kanjo igeranio na mweri-ini wa gatatu mwaka wa 2019 ni amurirwo ta minister wa githomo. Kuringana na aria mamuguthukirie thibitari kuratwika Magoha akwambite kuringika gikuũ giake kigwetanio na thina wa ngoro. Kuringana na aria mamuguthukirie thibitari kuratwika Magoha akwambite kuringika gikuũ giake kigwetanio na thina wa ngoro. From the information, he had what we call a collapse. He was resuscitated back by the son, who is a medical doctor, and then 100 meters to the casualty of the Nairobi hospital, he collapsed again, was rushed to casualty. There was resuscitation, which took quite a bit of time, but they were not able to revive him. That was a short message. President William Ruto ni acakaite gikuũ kia Magoha akiuga kimukinyire na kieha na akimugwetanĩte ta mutongoria uratigagirira wira wake ni wa Ruto, mutongoria urari na ugi wa mwanya na wihothete utungata-ini wake kuri muingi. Ndumiriri-ini yake ya macakaya, mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga augite Magoha ni atiga ruhonge rwa githomo ruri na igweta na ni mutongoria urerutĩire gutungata na mundu rathingagiriria andu othe merutanirie wira-ini uria mehokeirwo. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula ni acakaite gikuũ kia Magoha akiuga ni arekoranire gukorwo ari wa mwanya ruhonge-ini rwa githomo na kwihotha gwake ministry-ini ya githomo kuratamburwo na njira nene makiria mitaratara-ini ya kurehe ugarũrũku ruhonge-ini ruru. Governor wa Nyeri Mutahi Kahiga onake ni acakaite Magoha na arauga akuririkana kumana na kwihotha gwake kwagirithia githomo na makiria ari kuoranira githomo gia CBC. Governor wa Kisumu Anyang' Nyong'o arauga kuririkana Magoha ta mutongoria ihuritwo ni riri no keni wa mwanya na ni muthomi wikuranire. Magoha atunganite na gikuũ giake mieri minini thutha wa kwehera wabici-ini ta minister wa githomo ira riu iyukitwo ni minister wa ihinda riri Ezekiel Mashogu. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Julius Karithi wa munene. Uguo niguo maundu maikere gukinya hau tukinyite. Hena ndumĩrĩri ingĩ makĩria irathi na mbere na gũtũmwo nĩ atongoria na andũ matiganĩte. Professor Olive Mugenda niwe mũikarĩri gĩtĩ wa thibitari wa Kenyatta University nake nĩ amũcakaĩte akiuga ni amakĩtio nĩ gĩkuũ kĩa mũrata wake wa hakuhĩ Professor George Magoha, akiuga nĩ marutithanirie wĩra nake na njĩra ya hakuhĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10 na muno makiria we ari urugamiriri mona wa University ya Nairobi nake ari kuria university-ini ya KU. Arauga ari mutongoria urari mwirutiri na arari muthomi njorua utaretigagira kwaria meciria make. President wa hau kabere Uhuru Kenyatta onake ni acakaite Professor George Magoha akiuga bururi ni worwo ni njamba ya bata na akiuga ni atungatire arita minister wa githomo guku bururi-ini na njira igwete. Atongoria na andu angi matiganite ni marathi na mbere na kumucakaya wabici ya ministry ya ukinyaniria guku bururi-ini igitongorio ni CS wa ukinyaniria Eliud Owalo, onake arauga ni amakĩtio nĩ gĩkuũ gĩa professor, akiuga ni akoretwo akĩrutithania wĩra nake na njĩra ya hakuhĩ kumo arĩ ta chairman wa kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ niyo NEC.
riboti-inĩ ya Julius Karaithine twatararia ũhoro wĩgiĩ speaker wa bunge ya bũrũri. Ndũmĩrĩri ici nĩ igũkorwo igĩthiĩ na mbere na gũtũmwo nĩ atongoria na ateti matiganĩte magĩthiĩ na mbere na gũcakaya Professor George Magoha ũrĩa ũkuĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmathĩra riboti kuma ituri itiganĩte iria ndũmĩrĩri cia macakaya igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩa hinahi gĩa Professor George Magoha. Tũgĩtigana na riboti icio iria tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nacio, tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuria mĩgendere ya commissioner wa commission ya ithurano na mĩhaka Irene Masit gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku nĩ ĩtirĩhĩte cikaro cia gũthikĩrĩria aira. Ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati agĩtemania ũira wake anyitĩrĩire atĩ Masit na aruna ake atatũ magũire mũtego-inĩ wa mahaki na kũguoyohio nĩ kamĩtĩ ya ũtaarani wa ũgitĩri ĩrĩa yendaga President William Ruto atunyũkithio ũhotani wake. Waĩrũ wa Nyambura no wĩna riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Ũira wa ũrĩa ũrarĩ mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ithurano na mĩhaka Wafula Chebukati mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuria mĩgendere ya komishona ũrĩa ũtigarĩte ũtongoria-inĩ wa IEBC Irene Masit nĩguo ũthathaũrĩte mwĩhĩtwa ũrĩa Chebukati na komishona atene Mboya Molu na Professor Abdi Gulie matemanirie igoti-inĩ itũgĩru magĩtarĩria ũrĩa kamĩtĩ ya ũtaarani wa ũgitĩri yendaga moimĩrĩra ma gĩthurano gĩa President Mathogwo na njĩra ĩngĩatunyũkithirie President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua ũhotani wao. The difference between the two candidates, William Ruto and Raila Odinga, was about 233,000 votes, 211 votes. That was the difference. And what they said is that we should consider removing these 233 so that we have a runoff. No agĩtũra marima ũira wa Chebukati, Commissioner Masit kũhĩtũkĩra wakiri wake Donald Kipkorir nĩ akanĩte atĩ kwarĩ na mĩcemanio ya hitho ya gũthoga gĩthurano ĩrĩa yatabanagĩrio ofici-inĩ nene cia IEBC ĩkĩrehe hamwe Masit, Juliana Cherera, Francis Waderi na Justus Nyang'aya. Masit anyitĩrĩire atĩ mĩcemanio ĩno yarĩ ya kũrũnga ũtungata wa IEBC tondũ Chebukati atuĩkĩte koigi ũterwo akĩgwatagĩra mawĩra mothe ma kũrũgamĩrĩra gĩthurano nginya mamwe atahetwo nĩ watho, na Masit ahũthĩrĩte mũhiano wa Chebukati gwĩcabithia ngathĩti-inĩ ya thirikari ta mũrũgamĩrĩri wa gĩthurano gĩa president akĩnyitĩrĩra atĩ ũcio ti ũndũ wĩ gatiba-inĩ. So I don't understand the legal foundation of where you appointed yourself presidential returning officer. This matter has been litigated upon in the presidential election petition 2017, Raila Odinga, and also in the minor KI case, and the issues around presidential returning officer or national returning officer were canvassed in those judgments. Chebukati no ahithũrĩtie atĩ gatagatĩ-inĩ ga komishona ya na aregani no kwarĩ kwaga kũiguana gatagatĩ-inĩ kao, akĩheana mũhiano wa mawĩra marĩa magayanĩte Bomas. Waderi na Masit augĩte mahetwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra ũgitĩri no makĩremwo kũrutithania wĩra hamwe, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie amahe mawĩra mangĩ. Na hau kabere komishona ya aregani maugaga mahũthĩirio mawĩra mwerekera-inĩ wa kũrekererio kwa moimĩrĩra no matiarutaga itũmi cia ikinya rĩrĩ. Akĩnyitĩrĩra ũira ũrĩa ũrarekereirio nĩ Abdi Gulie na Mboya Molu mbere ya kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia cira riko Agri Muchelule, Chebukati anyitĩrĩire atĩ nĩ ũhinga wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuona komishona na aregani magĩkana moimĩrĩra ma gĩthurano gĩa president o rĩrĩa monekanaga wega magĩthũrima moimĩrĩra ma Kinyio Bomas kuma icigo-inĩ cia ũmbunge na kũmwe ona makamanĩrĩra. As I leave the commission, I believe that we should never have a repeat of those incidents. We must get to the root of it to ensure that
that doesn't. That's the only problem we have as a country, that those incidents happen. And I believe a commission of inquiry would perhaps be the best way. And not just me, the commission actually wrote to the president. Riu kamiti no ihete mawakiri a miena yeri thiko 14 kuma muthenya wa aramithi kiumia giki mathie makandike o mwena cira waguo niguo kuma tariki 9 mweri wa 2 ikaruta mwerekera wa riria cira uyu gatuithanio. Thutha wa kamiti no ya mwanya gutiriha cikaro cia guthikiriria aira cira-ini wa guthuthuria migendere ya commissioner wa IEBC Irene Masit uri urari muikariri giti wa IEBC Wafula Chebukati na ataramu wa watho manyitirire ati ni cia bata hari kwarira mwaro utungata wa commissioner aria angi mekuerera utungata-ini wa commission ino. Ngiribotera Inooro TV Jetaguo Waweru wa Nyambura. Kogena kuo unduire na kanitha ni itonganite igongona-ini rimwe ria mathiko ma muthuri wa Maturanguru ndundu-ini ya kiama mwena wa Kambero kaunti-ini ya Murang'a. Athuri a kanitha na utongoria wa ndundu ino makiuga ukristiano na unduire ndungitigithukanio. Athuri a maugite gutire bara ihanditwo gatagati ka mihahu ino yeri na ati kanitha itifatie kana kumaingirira matekumenya maundu maria makoretwo magithii na mbere na gutafarira. Victor Kinothia nyaratariri. Mwena wa Merira Kambero wa gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu Murang'a nikuo kanitha na unduire igeithanitie rugaithi rwa urumwe indi ya igongona ria kuhurukia muthuri ti Daniel Mugoikua wa itena ria Maturanguru. Atumia thai Maturanguru thai kuona gukoretwo na ndugamano na ngucanio gatagati ka ndundu ya athuri a Gikuyu na kanitha igie magongona mao. Utongoria wa ndundu ya athuri a Gikuyu kuma Murang'a ni ukanite ndeto eno. Riu koguo tutirwaga na kanitha thirikari apana. Ni kuri kanitha imwe ihuraga athuri a kiama na ni uru muno kuhura unduire witu ni kuonania unduire waku warekirie. Na githe wetu tutakaje mukibatithio we urega kunegena nikio kogu kitakaje waku batithio wati we ko hikio kama hegiri urega utataniki no ithuĩ nĩ ũrũga mwendo ũrĩa tũretiaga mũndũ mbũri okorwo ndũrenda gũtigana nayo ũrĩa wĩna gĩatĩa arehe niĩ kĩrĩa ngũmwĩhoya na ngĩmũtiga na thayũ mũingĩ please tiga kwaria na ũndũ ũtarĩ wawona na ũtarĩ waũigua acio mothe. Maugĩte ona thengia wa kũhĩmbĩria ũndũire wa Ũgĩkũyũ onao nĩ etĩkia a Ũkristiano na gũtirĩ hĩndĩ ũndũire ũngĩtigithanio na Ũkristiano. Bara ciumaga ku hasa ithuĩ atungatĩriri tũngĩkorwo tũkiuga mwena mũna ũhana rĩ with me ndĩrona ta tũrate focus. Rekei twĩmenye na amenye mũsimamo waku na amenye ũrĩa wĩtĩinwo na Ngai waku. Mwathani athuri thai nyama thai Maturanguru thai arĩa matoĩ thai ĩrĩ nginya rĩrĩa itheru rĩtagwo Bible. Koguo waigua tũiga thai mũtigeciria he kaũndũ koru tũkoragwo tũkiuga maũndũ mega. Gũkĩrĩ ũguo aciari nĩ morĩtio gwĩtĩkĩria ciana ciao na ikĩrĩithagio maũndũ ma Ũkristiano igathomithio maũndũ ma ũndũire. Nĩ tũrenda ona ciana iria nini mũno cia primary tũthondekaga mũthenya ũcio wa Saturday Jumamothi nĩgetha ciana iria nini aciari makarekereria ciana icio tondũ itirĩ thukuru igoka ikaheo kĩrĩa nĩ athuri aya nĩgetha gagĩkũra gakĩgimara gĩcoka gũthiĩ kũrĩa maratwarwo gakorwo kena ũgĩ mũnini gagĩthiĩ kũrĩa kũgimara kĩmenya ũhoro ũcio mwega. Ithuĩ kaingĩ tũkĩruta magongona tũrutaga na Bible hau tũgathoma na nĩ tugaga mũthuri witũ wa kanitha ũrĩa ũtegũthiĩ kanitha kiumia ũcio nĩ tũmũhũraga faini hĩndĩ ciothe no kinya mũthuri hĩndĩ ciothe agathiĩ kanitha. Daniel Mugoikua arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 109. Nĩ atũrutĩte kũndũ kũnene mũno tondũ ithuĩ amwe rĩrĩa twacokanĩrĩire thĩinĩ wa kĩama
nĩ mĩaka mĩingĩ ndikwenda kuga nĩ ha tondũ niĩ ndaingĩrire ndĩ mũndũ mũnini babarĩkia kũhurũka oro ũguo na twarĩ andũ matakinyĩte 10 athuri arĩa marĩ ho na nĩ atũcokanĩrĩirie tũgakũra na rĩu thĩinĩ wa division ĩno ya Gĩkĩndũ tũrĩa athuri na atumia makĩria ya andũ 600 ũguo nĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩ awa nĩ hau atũkinyĩtie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Merira Kambĩrwa Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia. Kũgana kwa kĩama kĩa mawakiri nĩkĩo LSK hamwe na rũhonge rwa Transparency International nĩ mathiĩte igoti-inĩ makĩregana na kuamũrwo kwa ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititũ ta commissioner mĩhang'o-inĩ ya ũtheria wa rũĩ rwa Nairobi. Marauga atĩ Waititũ ahagũrirwo kuma gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Kiambu kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka wa 2020 noguo ndarĩ na ũigĩrĩrĩki wa kuamũrwo gũtungatĩra mũingĩ. Ikundi cierĩ ciugĩte mũnene wa watho nĩ angĩamenyithirie mũtongoria wa bũrũri igũrũ rĩgiĩ itua rĩrĩ kũhe Waititũ ofici ya mũingĩ kuona nĩ mũgarũ na watho ũrĩa ũrĩ gatiba-inĩ. Waititũ amũrirwo gũkorwo ofici-inĩ ĩyo arĩ hamwe na andũ angĩ 8 mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku nĩ President William Ruto. Mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio ambunge arĩa marerĩgĩrĩirwo gũtabania kĩgomano gĩa kiumia kĩmwe kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ mang'athĩirie gĩikaro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na kwĩrwo makeni na kuga atĩ gũtirĩ mĩhang'o mĩa gũtabania kĩgĩna kĩa NGCDF gĩtarekereirio. Maugĩte hatirĩ ũndũ mekwarĩrĩria thĩinĩ wa kiumia kĩmwe rĩrĩ gĩikaro kĩu gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩgĩtabanio mwena ũcio na muoroto wa kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ kamĩtĩ itiganĩte cia mbunge ũrĩa irutaga wĩra na wĩra wao kana itemi rĩao harĩ kamĩtĩ ici. Njenga wa Mbui nĩ aũtũharĩirie riboti ĩyo. Thikũ ya kerĩ mwena wa gĩcũa-inĩ ambunge nĩ mathararĩtie mĩhang'o ya gĩikaro kĩrĩa gĩbangĩtwo gũtabanio kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Merũmĩte keni gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere thikũ iria megũkũ o nginyagia rũhonge rwa kĩgĩna rũrekererie kĩgĩna kĩa NGCDF. Mambo muhimu kama elimu si mambo ya kupuuzilia mbali. Watoto leo wako nyumbani, sisi tuzunguka humu kwenye mahoteli tu tukikaa tunywe machai tunywe nini? Hapana. Ukienda maofisini mwetu watoto wamejaa. Mimi nataka tu nimwambie rais, ile ambao ulikuwa unatuambia wakati wa election, wakati wa kutafuta kura, utaangalia elimu, utaangalia, wakati wa elimu umefika, watoto wako nyumbani. Na iletwe over 100 million. Hatutaki mambo ya 50%, nataka 100 million ingie kwa account ndio kitu yoyote ifanyike. Otherwise sisi hatutapatianga serikali pesa na sisi wananyima CDF pesa. Watoto wanataka kwenda shule. Kila mtu anajua sasa shida zimekuwa nyingi. Muthenya wa ũmũthĩ megũtanyĩtwo kũgĩa na gĩikaro na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kĩgĩna itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa ngucanio iria thiũrũrũkĩirie kĩgĩna kĩa NGCDF no mageria make ma gũtabania mũcemanio ũcio maringa ihiga. That PS, he has no information because when he came to request us to proceed with the meeting and he has no solution. He is not part of the solution. He is part of the problem. And they ought to have projected ahead the money that was supposed to be given to us. Kwa hivyo kama wabunge tumesema hakuna lolote litaendelea hadi pesa za maeneo bunge ziwekwe kwenye account ili tuweze kulipa karo ya watoto yatima, ya wale wajana ambayo mabwana zao wameuawa katika sehemu tunazotoka, hawana mbele, hawana nyuma. Maugĩte kĩhonia kĩa naihenya gĩtangĩoneka, aciari arĩa marehoka mbeca icio gũtwara ciana thukuru nĩo mekũherithĩka milioni 7 iria thirikari ĩrĩga ti njiganu. We should have had 16 billion shillings disbursed, which means every constituency by now should have had a minimum of 80 million shillings. And we are saying today here, unless we get 100 million shillings per constituency, we are not going to participate in any parliamentary business going forward. We are not going to leave Mombasa, and we are not going to sit in any induction without the money in our accounts. Makiria ma ambunge 200 nĩo mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Mbui. Tukamba tũikirie hanini gũkinya hau tũkinyĩte ona twacokereria twĩna mohoro makĩria. Na tũgĩcokereria
ciana ithatũ gũkua mĩtino-inĩ ĩrĩ ngũrani ya mĩaki kaunti-inĩ ya Kiambu. Top Care Lords Kenya. Twenda Bogoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. I love View Sasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy. Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. View Sasa. Successful, popular, lovable. Shabaiki's Premier League's jackpot. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Lavender, a calming scent, crafted from essential oil and inspired by the finest lavender. New Downy Lavender Concentrate lasts on my clothes longer than expensive perfumes and keeps me calm all day, filled with the confidence to command any room. Try it now for only 20 shillings. Maridadi Motors. Riu niturakuhotithia kuimport gari nene muthemba wa SUV. Wariha deposit ya 1 million shillings tugakurehera gari nayo balance ukarikia gari yaku yakinya Kenya. Na to uguo tu tugakuhe service ya bere free of charge na kadi ya maguta ma 50,000 shillings. Maridadi Motors. Tuena experience ya makiria ma miaka 15 thiini wa uguri na wendia wa gari. Na niturehete makiria ma gari 5,000 kuma mabũrũri ma nanja. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. O dagika 10 tu kuma Kangundo Road, Airwave Properties Limited. Twina broti cia 50 by 100. Ni hakuhi na Eastern Bypass, kundu gukurete na gugakwo. Faces ni kuringana na haria broti iri, na thogora ni kuma 400, 450 na 500. Kwina mai, borehole, security ni gacirithie. Riu hatire kiremithia gia kwigira na gwaku. Oka Unicity Mall Thika Road, first floor, kana utuhurire kugerera thimu ino iri screen-ini yaku. Airwave Properties Limited. Mugoda ni title. Twacokereria tukumenyirie maria mangĩ tũrĩ namo. Andũ 4,173 nĩ manyitĩkanĩte na mũrimũ wa kũharwo gatema kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ watuthũkire bũrũri-inĩ mweri wa 10 na gũkinya rĩu ũtigĩte andũ 72 makuĩte. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha ugĩte thirikari nĩ iharire kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ na kiumia gĩũkĩte njanjo cia kũhĩtana naguo nĩ ikwanjĩrĩria kũheanwo. Arĩtie hĩndĩ ĩrĩa ekwamũkagĩra ũteithio wa indo na nginya ndawa cia kũhũrana na mũrimũ ũyũ kuma kũrĩ thirikari ya Germany na ngwatanĩro ya UNICEF. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe wĩna riboti ĩno. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ bũrũri ũkoretwo mĩhang'o-inĩ ya kũhĩtana na mũrimũ wa kũharwo gatema ũrĩa nginyagia rĩu ũhutĩtie andũ matanyihĩire 4,000 na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 72. But we still have 9 counties which have active cases of cholera, and we are working very closely with the county governments
various partners to be able to bring the outbreak to a control. Riu mihango eno ni huritwo njeki ni bururi wa Jeremani unyitanire na gikundi kia UNICEF kwetukira uteithio wa ciringi milioni 120 wa dawa na indo ingi cia kuhurana na murimu uyu. So we are in close consultations also with the government with regard to the creation of a universal healthcare facility. Akiamukira uteithio uyu, Minister wa ugima wa mwiri Susan Nakumicha augite thirikari ni igetete kuhitana na murimu uyu na njira ciothe. This is a demonstration that this government, we have taken the issue of all government approach to providing services to our citizens as the most singular duty that we need to do together to ensure that citizens of this country enjoy the new administration. And I'm happy also to hear from UNICEF that in the next 1 week or so, we shall be receiving the cholera vaccine also to be sent over to the ASAL areas. Ake Minister wa Afrika ya irathiro na kundu kuria kumagaru Rebecca Miano augite ni rarutithania wira na Ministry ya ugima wa mwiri kuona murimu uyu uratamba na mituki icigo-ini iria nyumu kumana na wagi wa mai. My ministry is working very closely with the Ministry of Health and our development partners, non-state actors, Kenyans of goodwill, to ensure that we surmount this drought situation and the effects of climate change. And we look forward to working on longer-term and resilient ways of ensuring that in future we even respond better. Kaunti 14 ni ciandikithitie arwaru a murimu wa korera, thirikari ikiuga kenda nicio ire hatikaini. Muingi ni uraririkanio uthingate mitaratara yothe ya utheru. Ngiribotera Inooro TV de kaunti-ini ya Nairobi, Getu Wangari Maria wa Muigana. Riri ndereti ya kuhurana na unyui na uhuthiri wa dawa cia ndugugi gucigo-ini ya gatagati ga bururi ithiete na mbere na kunyita thinga honge itiganite ni cianjitie gucaria kihonia gia thina uyu uria utuikite ugwati gitaro-ini giki. Kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo President William Ruto na munini wa Rigathi Gachagua merigite kwanirira ugwati uyu, na riu bunge ya Kirinyaga honge cio gitiri hamwe na kanitha onacio ni ciukitie ndereti ino toria Boni Thuku aratariria. Hindi ya giikaro kia mwanya bunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga gia kuhetukia maabitha nene ministry-ini itiganite, ma MCA kuma kaunti ino ne maniriire na kayo kamwe ugwati uria wi ciande-ini cia gitaro giki na kwendekithia uria unyui na wendia wa njohi wagiria gukorwo kiramatwo makiria muno kaunti-ini na Kirinyaga. Let us have those bars which are not licensed in the right manner, their licenses being cancelled, and let's have bars in the right places. Boy child is endangered in Kirinyaga, and most of those people, and this one we can be able to confirm that are doing this illegal business. Mr. Speaker, sir, these people are not from this county. MCA ya makiuga ati ni kurabatarania gukorwo na mitaratara mirumu ya uheani wa marua kuri aria mendagia njohi ino kuona ati ni rigithitie kumana na gikiro kiria hatiriirie muingi wa kirima. Honorable members, through the committee that is responsible for this, we want now to keep track on what is happening, even what is being done even by our staff who are members of those committees. Most of the buildings that are near our villages, they are for selling this illicit brews. Ni undu uria ukoretwo ukiariririo ni honge cia ugitiri, utongoria wa matura, kanitha na ikaria kaunti ino kuria maugite ati he bata makinya manarua matacukio niguo kuhukia thina uyu. So tusaidiane, wale ambao wanafanya biashara za mvinyo, kama ni kufanya kazi wafanye muda ambao unakubalika, si hivyo? Kama ni kufungua hivyo vyumba vya leo, waache kufungua mapema yale masaa ambayo hayakubaliki. Na ndo ito nitugaga tukoragwo na tyranny of numbers, na twathi uria turathi in the next 20 years tyranny of numbers yo tutigakorwo nayo ni undu anake aitu ni urakora ni marahuthira njohi no twitaga second generation, na to njohi iyo it is a big business. Na nituwe ati nginya andu aria maramithondeka na aria me manufacturers maraheo license icio ni big cartels. Hihi ni hamburi yatereire muriha. Tugacemania na atongoria matiganite kugeria kwenjera kihumo gia thina uyu na makinya maria magiriire gutacukio
na tugathie kanitha-inĩ wa SCK St Thomas Kirogoya na muhunjia na murutani Julius Muriuki aratwira ati mitugo niyo yagite na aciari mena itemi nene makiria kurunga ciana ciao kuikura mutondo-ini uyu. Koguo turi aciari ni twagirwo gukorwo twina jukumu nene muno muno ya guikaria mwana thi, na tugaga atiriri angikorwo ndwina skills cia gutarana kwina andu maingi muno mangioka na mere mwana kana wire mwana besides ri uhoro wa githomo tondu githomo no kiega no tukorwo tukimenya atiriri mwana uyu ona angituika ndagitari, mwana uyu ona angituika marito mara mothe tungienda atuike no akorwo atena character undu ucio no ukorwo utekukinyanira wega. Makinya-ine manini kanitha-ini wa Full Gospel Bishop Joshua Kiongo agetikirania na uhoro uyu na kuria ugite ati njoi cia raithi nicio iraharagania ruriri na he bata makinya manarua matacukio kuhitana na thina uyu. Ni kwire kabururi-ini na makiria guku gwitu Kirinyaga thina ni undu ucio wa kwiyagira bata. Mundu ni onire uti mundu ina value nake athi ugwa nageria kunywa macohi macio na mihandarati akona gutiri undu iramateithia tondu itinge muhoreria ona angenywa ihana atia. Riu mundu ucio finally ekurikiriria na tondu riu ndareciria straight ni undu ni aranywa bangi, ni aranywa joy, ni aranywa dawa cia kulevya na ni arona gutiri mundu ina uhoro nake anywa koma haria barabara-ini gutiri mundu uramuria. Riu mundu ucio akeyagira batakona ndari na value ya gutura guku thi. Aikari nao makiuga ati murigo uyu ugumeire honge cia ugiteri na Kenya othe kuona ati manginyitanira thina uyu no uhuke. Mubango-ini wa thirikari wa kuhitana na unyui wa njohi na utheri wa dawa cia kulevya guku bururi-ini Akenya magithingatwo makorwo muhari-ini wa kuhitana na thina uyu kuona ati ni ukoretwo ri thina munene makiria gitaro-ini giki gia gatagati. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirogoya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Kuma Kirinyaga tugutware kaunti-ini ya Kiambu kuria ciana ithatu ikuite no mwaka gurara uru kurumirira mitino iri ya miaki gicigo-ini kia ubunge gia Kabete thiini wa kaunti ya Kiambu. Nyumba-ini imwe itura-ini ria Corporation mwena wa uthiru nikuo ciana igiri umwe wa miaka 9 na ungi wa miaka 4 irahireire nikuo itura-ini ria Wangi kahii ka miaka 9 gakihia thutha nyumba yao kumunda mwaki. Charles Gikuga wa Kariuki ni aratariria. Kurumirira mitino itatu ya miaki gicigo-ini kia ubunge gia Kabete ciana ithatu ni ikuite guku umwe akigurara makiria. Mama moja ambaye ni mama wa watoto wawili aliwasha watoto sababu anauza kahawa pale Wangige market. Wakati alikuwa shughuli zake za kuuza kahawa ndio moto ikatokezea kwa nyumba, na kwa hiyo kisa tulipoteza mtoto mmoja, yule mwingine akaumia sana akapelekwa hospitali. Ya pili tulikuwa na moto ingine hapa karibu Kanyarere na ni nyumba moja ambayo ilichomeka na moto. Hiyo hakuna mtu alipoteza maisha yake, lakini nyumba yote iliisha, na hiyo tunachuku kwamba ni mtungi ya gesi ambayo ililipuka. Mutino-ini wa mbere nyumba igiri cia mabati ni ihite itura-ini ria uthiru kuria ciana igiri ihite na gukua guku indo cia makiri ma mbeca igithukangio ni mwaki uyu. Na wakati baada ya kuzima hiyo moto ndio baadaye tukapata watoto wakiwa ndani, wawili wakiwa wamechomekea ndani. Kurerekana ciana ici ciere irari nyumba iria irariganitie na nyumba iria irekuirwo ni kuo mwaki uratuthukire. Tukihoreria mwaki ri tutiramenya nyumba ingi na ciana niguo turekirie ati community turateithĩrĩrie na turateithĩrĩrio nĩ maĩ nĩ ma mũndũ project ĩno ĩjete nĩũndũ ona kĩrĩarĩ ona fire brigade ri tũigua ndagurĩti nĩ kũrĩ no nĩguo matinakinya. Kũngĩ na kwĩtũra-inĩ rĩa Wangige Kabete mwana ũmwe wa kahĩĩ wa mĩaka 9 nĩ ahĩte na gũkua gũkũ mwarĩ wa nyina wa mĩaka 2 na nuthu akĩgurara ũru rĩrĩa nyũmba yao ĩragwatire mwaki ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ciana igĩrĩ kamwe kanene kahĩĩ ka mĩaka 4 na kau kangĩ ka mĩaka 9 kaĩ kairĩtu nĩ karathirire hau
kahenta igwe gato thibitari wa Ngigĩ na tũtituramenya ũhoro wako tũtitwanyita riboti yako. Kurerekana nyina wa ciana ici aratigite amahingira nyumba niguo athie wira-ini wake utuko gukirikana mwaki uyu uraumanire na thagiri iratigitwo na mwaki. Arikia kuruga ri atigire mwaki ucio hau na araigira mai. Mwaki ucio niguo urasababishire na toni ari kahika udona tariko karagwatirie mwaki ucio kuma jiko-ini iria to jiko yo ni atigitwo ioni. Aria mariganetie makiuga nyina wa ciana ici tiria mbere gutiga ahingirite ciana nyumba na gukaumira mutino wa mwaki guku makiuga mararemirwo ni kuhoria na guthara ciana ici kumana na thitima kuhutania na mabati ma nyumba ciao uguo nao makiremwo ni kuhingura thutha wa kuigua mbu. Irio nicio ciatigitwo riko agathi wa Ngigĩ irio cigicura gasi kiambia gutoga ni guteithio ticio icio ciateithirio no kero ndoni tari undu nona ria kere ni wairwo ni kiatika tia kuingia cio nja tono ndahoria gasi bado akiwa ni aigua riu ni ria gatatu gutiga ciana na jiko ioni arikite kuruga mandathi na kahua. Si mara ya kwanza si ya pili, nasikia amekatazwa mpaka na mkiatiko hii plot na change. Kungina kuitura-ini ria Muthure o guku Kabete nyumba ya rumu 5 ikihia thutha wa mwene nyumba ino kuremwo ni kuhoria riko ria gasi iria iracokire gututhuka na mwaki gutamba na ngari ya thima mwaki igagacoka gukinya. Muingi ni urahotete kuhoria mwaki no matinahota guthara kindu ona ki. Nyumba ria rumu 5 no tutinahota guthara ona kitondu mwaki urari munene kuratukiria otho firefighter macokire maroka o magioka already marokire kuhoria riu guku. Mitino ino ikiritwo mukonde ni komanda wa borithi wa Kabete Joseph Muriuki uria uretie muingi kwimenyerera na akiuga obithaa uthuthuria ni manjiriirie uthuthuria wa kihumo kia miaki ino. Uchunguzi inaendelea, watu ya DCI wamechukua hatua. Hata saa hii tulikuwa kwa ofisi na tulikuwa na wao wameenda kuchukua samples zile tutapata kwa hiyo scenes ndio tupate kiini cha hiyo moto. Handu-ini ha Inooro TV kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kabete kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na tugicokereria onjoria a thoko ya Kajiado gukaya thutha wa thitima kura kwa ihinda ria kiumia kimwe. Top Care Lands Kenya twena mugoda Juja wa 595,000 na Joska wa 395,000. Booking ne 100,000. Riu ni kimure atiriri tigara inani nitiramenya uria ndireka pesa ningi ni ciakwa tareke ici uria ndireka na murenda munjira kuwa thiku na taitu riu ri ni tumubuate tukaro Tuge kunde guku ndio cio ni woka atiriri we uronetio ku ni bana kai kuria turendia 550 kakwira kugi ini ha makuta na phase 2 na kuona kuturendia 350 na deposit oigana neigana rimwe ici gyo kayo mweke ukari akahora kahora ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai aya ini guku kwa ndagima gutire buro thietari taitu na nikio ndimwiraga ndagima nekuga na gwika yani. They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality ni thukuru oikaine guoka ni uthomithania wa gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Guku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thita hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domina tourism. Intake ni irathie na mbere. Thimu ni 0703 777 kana utucerere Cascade Plaza Thika tugutwe Jorua. Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao.
Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Top Care Lands Kenya. Twena gekeno twikumenyithia title ciothe cia Joska Phase 5 nenyumu na riu Jumamothi mweri 28 uyu turi niguo tugakume title deed yaku we. Oho twina mugunda juja wa 595,000 na kuo Joska turendia 395,000. Booking ya migunda eno yeri ni 100,000. Ugetekerio gwaka papo hapo. Icio ingi tore kanere tosherere Royal Town Greek Towers thibone 0708000999. Top Care nemoshie waku mwe hokeku wa woigithia. Dial *811 *446# to get ring sound as you skiza tune. Tarekea nini? Ahana atia? Fafa hana atia? Ena thina wake ni uriku? Ndagitari ndugio ndurakira niki? Kika utangihe kanya ga kwaria. Ndakwira atiriri. Tondu ndona ni uranjagira gitio. Woko. Dukano. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Tucokereria tugutwara kaunti-ini ya Kajiado onjoria thoko-ini ya Kajiado thiini wa kaunti mwena wa Ngong thiini wa kaunti ya Kajiado ni makaite ni undu wa kire maugite ni kwaga thitima kwa ihinda ria kiumia kimwe riu. Maya mokite orire nao aikari itura ria Umoja Mathare mwena wa Ngong nao marakarite ni undu wa wagi wa mai kwa ihinda. Gathoni wa Njohia ena maya na mangi maingi kuma matura matiganite kaunti-ini ya Kajiado. Mathaine ma miaraho thoko-ini ya Ngong erere kaunti-ini ya Kajiado onjoria aguku o mundu ari na gatawa gake gakumateithiriria guthie na mbere na wira wao thutha wao kurengerwo thitima. Onjoria maugite riri tirita ria mbere gutungwo ni thina uyu wa kurengerwo thitima, thina uria kuringana nao matare na uhoti wa kwininira mehokete o thirikari ya kaunti. Tuguo alafu ni turathira mwaki tutireikara turathi mathaa ta mere alafu naona kwina nduma customer itingioka nginya kugura na guku tondu kwina nduma yani twina thina muingi na guku mundu na ndarona ni nduma kuingiha riu wona mundu ararigwa atiriri thoko ni ya wira uriku agikora lack of electricity. I don't know why kane kuriha matakiriha kanju kana niki Wale ndina guo munene ri ni gukorwo ati ona ni mwenyewe ndiramenya ka hena muici thutha akwa tondu rendio kihugaga ona customer aranyita kibetio ona turake ne ofeki ona ndake ne twongiri fekira matukirire sola tondu sola ri sola gutire mundu ungiuka kuruhia mwaki ucio tondu rira ria ngai yani the green energy tukiriro sola. Ihinda-ini riu na waikaria itura ria Umoja Mathare mwena wa Ngong gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo mari na makaya ni undu wa wagi wa mai uria ugomeire itura riri kwa ihinda iraya. Kuringana na aikari itura riri rikoragwo na kienderio kimwe kia mai kiria kihoketwo ni aikari makiria ma 1,000 undu uria maugite uramatera mahinda magietha mai. Kisagi giki ni kinene gitingeiganwo ni mai handu hamwe na tondu gitangeiganwo ni mai handu hamwe ona mungiuka ringi raini ithiaga gathie guturuma na kuria na igacokanirira mai ni manyinyi muno tondu andu moka gutagia mai makinya nginya thaa kenda cio tuku matire marona mai tondu bohoru ino itu ni nini na tukora tuongerwo bohoru ingi nene. Mai magirire gukorwo mena kioski nyingi cia kwenderia mai nigetha hagatiga guceragirwo airetu aya nini magakorwo nginya marataha mai haha utuku.
O gũkũ Kajiado, atwarithia nduthi taũni-inĩ ya Kajiado nĩ moretie thirikari ĩmateithĩrĩrie kũhĩtana na arĩa maraiya nduthi ciao, na iria iraiywo mũno nĩ iria igũrĩtwo na ngombo. Ile insurance ambayo tunalipiaga pesa ni ya nini? Ina maana insurance ukipoteza kitu inakulipa. Kwani itakuwa nyinyi kama watu wa Mogo ndio mtalipwa pikipiki, sisi tubaki bila? Hapa Kajiado tumekuwa tukipata shida. Tuko na vijana ambao tumewapoteza na hizo pikipiki. Na ni kwa sababu hao watu wa kampuni, sisi tunasema kwamba watu wa kampuni kuna kitu wanajua. Sisi tungeomba serikali ifuatilie sana na wachunguzwe. Wana bodaboda ama mwenye pikipiki anapouliwa huwa anapotea, mtu anakuwa kama takataka. Lakini pikipiki yao usipolipa wanakuwa na uwezo, wanakuja hata na maaskari, unasiwa, unashikwa na unanyang'anywa pikipiki. Ile pesa yote umelipa inapotea hivyo. Makiria ma nduthi 30 nĩ ciaikari maugĩte ciĩtwo, na rĩu marenda rũhonge rwa ũgitĩri rwĩhĩke kũmateithũra thĩna-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa taũkĩrwo tũrarongoreria riboti cia mbara cia kĩmũciĩ bũrũri-inĩ. Top K Alliance Kenya. Twena mũgũnda Juja wa 5. Ĩtwacokereria thĩinĩ wa taũkĩrwo mũthenya ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mbara cia kĩmũciĩ na ũhoro wĩgiĩ ũhahami wa kĩmwĩrĩ gatagatĩ ka arũme na nginya atumia. No ndĩrenda tũcoke na thutha nginya hĩndĩ ya COVID-19. Harĩ riboti yarekereirio nĩ ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri thĩinĩ wa thĩ nĩyo UN, ĩrĩa augire atĩ hĩndĩ ĩyo rĩrĩa kwarĩ na COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, ciĩko cia mbara cia kĩmũciĩ na atumia na nginya arũme kũhamwo kĩmwĩrĩ nĩ ciaingĩhĩte mũno kana nĩ ciambatĩire mũno, na gĩcunjĩ kĩa 40 hĩndĩ ĩyo ya COVID-19, ũyũ nĩ mwaka wa 2021, atumia arĩa mekirwo thuthuria kuonekire atĩ gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana kĩa atumia nĩ kũhamwo mahamagwo kĩmwĩrĩ, gĩcunjĩ kĩa 36 harĩ igana aya nĩo mahũragwo mĩciĩ-inĩ yao kana mbara cia kĩmũciĩ, nao nuthu kana gĩcunjĩ kĩa 50 aya nao, ici nĩ njĩra ciothe na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ kũhahama atumia na airĩtu. Gĩcunjĩ kĩa 50 nĩ irumi cia kanua. Ũthuthuria ũcio ningĩ wonania atĩ gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kĩa arĩa mahinyagĩrĩrio hĩndĩ ya ũthuthuria ũcio mwaka wa 2020 na 2021, atĩ gĩcunjĩ kĩa 35 nĩ kũimwo maimagwo indo cia mahũthĩro. Nĩ indo ta irĩkũ? Kwa mũhiano iria cia kũrĩa, mũtumia kana mũirĩtu akainũka mũciĩ akaimwo gĩa kũrĩa nĩ mũciari kana mũthuri wake, atĩ tondũ hena mahĩtia meho ekĩte, koguo ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa ĩrahũthĩka kũmũherithia. Mũtumia ũmwe harĩ 10 no tu mahũragwo kana makahamwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, mahũraga riboti. Acio angĩ 9 nĩ kũũmĩrĩria maumagĩrĩria kumana na maũndũ ma ũndũire, kumana na thoni, kumana na rĩrĩa mauga mbu kana rĩrĩa mahũra riboti. Ciĩko icio kwaga gũkorwo igĩthuthurio kumana na guoya wa gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũhũrwo kana kũhahamwo. Koguo ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo kana ici nĩ ciĩko ikoretwo ikĩhana ta itareyumĩria mũno, tondũ atumia nĩ makoragwo nĩ magaga gũkorwo makĩyumĩria nĩgetha arĩa matabania ciĩko ici makorwo magĩkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Rĩu tũrore ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo KNBS. Atumia na airĩtu gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 15 na 19 haha nĩho mbara cia kĩmũciĩ ikinyĩte gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana. Thiĩ kana tũngĩrora mĩaka ĩno kuma mĩaka 15 kwambata ũguo nginya mĩaka 29, tũngwambata nginya mĩaka ya 40, thiĩ kana nĩrona mbara cia kĩmũciĩ kana cia mũthemba oro wothe ithiĩte ciongererekete. Tũtingiuga nĩ cia kĩmũciĩ ciothe, tondũ ici nĩ ciana, aya nĩ andũ marĩ o moko-inĩ ma aciari ao, ona gũtuĩka onao na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ mahutagio nĩ mbara ici cia kĩmũciĩ, nĩ gũkorwo hihi mũciari nĩ arahũra mwana ũcio na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto, kana mwana ũcio nĩ arahũrwo nĩ mũrutani na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto. Nĩ tũiguĩte ciĩko cia arutani mahũraga ciana ikagurara kana nginya kũngĩ igakua. Haha niho maũndũ macio marokĩra.
gicunjĩ kia 20 kia aria mari na ukuru wa miaka kuma 15 nginya 19 nio makoragwo makihurwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto tukiambata gatagati ka miaka 20 na nginya miaka 29 ciĩko icio igathii ciongererekete gicunjĩ kia 29 harĩ igana tugithie harĩ aria marekeire gukinya miaka 30 bara icio ikambata nginya gicunjĩ kia 30 na mugwanja harĩ igana amwe ao harĩ miaka ĩyo rĩu makoragwo manjĩtie kũingĩra thĩinĩ wa ihiko gicunjĩ kia 40 aria me gatagati ka ũkũrũ wa miaka 30 nginya 39 aria mena ũkũrũ wa miaka kuma 40 nginya 49 nĩo marĩ matongoretie na ciĩko cia bara cia kĩmũciĩ hihi nĩ kuongerera hau kũraumana na wambere maũndũ ma ũndũire ũhoro wĩgiĩ ũndũire mĩtugo ya ũndũire mwe kuonania atĩ mũtumia akĩhũrwo ndagĩrĩire gũkaya ndagĩrĩire gũteta nĩ gũkorwo mũthuri na kĩhoto gĩa kũmũhũra gatagati ka maũndũ mangĩ ta macio ũhoro wĩgiĩ thoni toguo tũtararia ũhoro wĩgiĩ ciĩko kwa gũkorwo igĩkinyũkĩrio arĩa maratabania ciĩko ta ici mũtumia athiĩ ahũra riboti gũtirĩ gĩko gĩa tabanio no mũthuri ũcio nĩ amenya mũtumia yake nĩ arahũrĩte riboti koguo kamũhũra rĩu rĩngĩ makĩria nĩ gũkorwo nĩ athire kũmũcambithia kana nĩ athire kũmwanĩka kiugo kiu kĩhũthĩkaga kũmwanĩka no mũtumia niwe ũhũrirwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio maya no mamwe ma maũndũ marĩa matũmaga wona icunjĩ ici ikorwo cirĩ igũrũ no gũtirĩ makinya manene makoragwo magĩkinyũkio tũringithanie ciĩko cia bara cia kĩmũciĩ mataũni-inĩ na nginya icagi-inĩ mataũni-inĩ bara ici cia kĩmũciĩ ikinyĩte gĩcunjĩ kĩa 32 harĩ igana na kũrĩa icagi-inĩ gĩcunjĩ kĩa 36 ngũrani ĩno ĩrokĩra kũ mataũni-inĩ kwĩna gĩthomo makĩria mataũni-inĩ kwĩna borithi aingaingĩ kwĩna nginya honge na maabitha mangĩhota gũteithĩrĩria arĩa magũmĩirwo nĩ bara cia kĩmũciĩ kũrĩa icagi-inĩ ta rĩu ceceni ya borithi kũrĩa ũikaraga angĩkorwo ũikaraga gĩcagi ceceni ĩrĩa ya borithi ĩrĩ hakuhĩ nawe ĩrĩ kilomita cigana kuma harĩa ũikaraga ofici ya cibũ ĩrĩ kilomita cigana kumana na harĩa kana kuma harĩa ũikaraga ici no imwe cia itũmi iria itũmĩte ciĩko ici ikorwo ikĩingĩha icagi-inĩ ũkĩringithania na mataũni no ririkane ũthuthuria nĩ kũringana na rũhonge rwa ndari haya gĩcunjĩ kĩa 54 nuthu makĩria ya nuthu ya atumia arĩa mahũragwo nĩ athuri ao no gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa arume arĩa mahũragwo nao mahũragwo nĩ atumia ao koguo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ bara cia kĩmũciĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ atumia na arume kaingĩ andũ aingĩ matĩciragia arume nĩ makoragwo magũmĩirwo nĩ mathĩna ta maya ũndũ ũrĩa ningĩ ũrehaga ũhoro wĩgiĩ arume kũremwo nĩ kwĩyaria rĩrĩa marahĩtũkĩra ciĩko ta ici na makoragwo magĩthutũkanio nginya nĩ arume o ene niĩ ndaigua mũndũrume mũna hihi nĩ arahũrirwo nĩ mũtumia wake no ndienda kũmũthikĩrĩria ndĩrona ta atakinyanĩte atarĩ mũndũrume handũ ha kũmũthikĩrĩria nĩgetha makinya ma kĩwatho makinyũkĩrie mũtumia ũrĩa ũramũtabanĩirie gĩko kĩu na nginya onake ahote kwĩyaria gĩcunjĩ kĩa 34 kĩa atumia arĩa mahũragwo kana aya gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa atumia arĩa mahũragwo nĩ athuri mahikĩire no magĩtigana no monanaga nakĩo gĩcunjĩ gĩa 19 kĩa arume mahũragwo nĩ atumia marĩ nao no magĩtigana kũringa na rũhonge rwa ndari ona gũtuĩka nĩ tũrona arume na atumia marĩ thĩinĩ wa ciĩko ici cia bara cia kĩmũciĩ atumia nĩo magũmĩirwo mũno nĩ thĩna ũyũ ũkĩringithania na arume tũroria ũhoro wĩgiĩ bara cia kĩmũciĩ thĩinĩ wa kaunti itiganĩte mũno makĩria kaunti cia gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a bara cia kĩmũciĩ ikinyĩte gĩcunjĩ kĩa 54 harĩ igana thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ arũmĩrĩire na gĩcunjĩ kĩa 42 harĩ igana kaunti ya Kirinyaga gĩcunjĩ kĩa 40 kĩigana na gĩcunjĩ na Embu na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana thĩinĩ wa kaunti ya Embu kuma kũu tũthiĩ nginya kaunti-inĩ ya Nyeri bara cia kĩmũciĩ kaunti-inĩ ya Nyeri ikinyĩte gĩcunjĩ kĩa 37 harĩ igana kaunti ya Meru gĩcunjĩ kĩa 36 harĩ igana Tharaka Nithi gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana haya tukiuma kũu Tharaka Nithi tũrore kaunti ya Laikipia gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana Nyandarua na Naikuru inyitanĩire hamwe na gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ igana koguo harĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya kaunti ya Murang'a nĩ ĩtongoretie harĩ bara cia kĩmũciĩ
Turori horo wigi kuhamuke mwiri gicunjĩ gĩa 13 harĩ igana kia atumia arĩa mekirwo thuthuria ũyũ manahamuke mwiri na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Itũmi cia maũndũ maya gũkorwo makĩhanĩka no ũndũ ũmwe na mbara cia kĩmũciĩ. Gĩko gĩkĩ nĩ gĩkorwo kĩrĩ gĩko kia andũ aingĩ monaga ta kĩrĩ gĩko gĩa thoni. Niĩ njĩkĩirwo gĩko kĩu no nĩ ndĩraigua hinya gũthiĩ kwĩitũrũra nĩ gũkorwo mũndũ ũrĩa ndĩrathiĩ kũhe riboti ĩno wa mbere nĩ ekũnjĩtĩkia nĩgetha ahote gũthikĩrĩria. Wa kerĩ, mũndũ ũrĩa ũratabanĩirie gĩko gĩkĩ nĩ egũkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ũndũ ũcio ũgekĩra nganja harĩ andũ arĩa mahamĩtwo kĩmwĩrĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, koguo magethikĩra na magaikara na thĩna ũcio wao ũgakorera thĩiniĩ. Ũndũ ũcio ũkamahutia meciria, noguo nĩguo nginya ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya meciria wanjĩge kũingĩha matũũra-inĩ. Haya, arume ona matiatige thutha, gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa arume kũringana na ũthuthuria maugĩte manahahamwo kĩmwĩrĩ. No gĩcunjĩ kĩnene kĩa atumia arĩa mahamĩtwo kĩmwĩrĩ, gĩcunjĩ kĩnene kĩa maugĩte mahamĩtwo kĩmwĩrĩ nĩ athuri ao. Koguo kaingĩ ciĩko icio tũrĩa tugaga harĩ twana tũnini, ciĩko ici itabanagio nĩ mũndũ wĩtĩkĩtie, mũndũ mũyaine nake, mũndũ mũkoretwo hamwe nake, na nĩkĩo arĩ na mweke ũcio tondũ nĩ mũndũ mũmenyeranĩte nake kũringana na ũthuthuria ũyũ wa ndari. Haya, gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana nakĩo kĩa arume nao maugĩte arĩa manahamwo mwĩrĩ maugĩte mahamĩtwo mwĩrĩ nĩ athuri ao, nĩ atumia ao. Arume gĩcunjĩ kĩa 20 mahamĩtwo mwĩrĩ nĩ atumia ao. Atumia kana airĩtu gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 15 nginya 19, gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ andũ a mĩaka ĩno 15 gũkinya 19, aya nĩo mahamĩtwo kĩmwĩrĩ. Tũkĩambata ũguo nginya gĩcunjĩ kĩa kana arĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 40 kuma 40 nginya 45 nĩ gĩcunjĩ gĩa 18. O ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ noguo ciĩko icio ithiaga cingĩhĩte. Tũikũrũke kũrĩa kaunti-inĩ ningĩ tũrore ũhoro wĩgiĩ ciĩko ici cia kũhamwo kĩmwĩrĩ. Kaunti mũno makĩria kaunti cia gĩcigo kĩa Mount Kenya, ciĩko ici cikaire atĩa? Kaunti ya Murang'a arĩa manahamwo kĩmwĩrĩ marĩ arume na nginya atumia nĩ gĩcunjĩ kĩa 24 harĩ igana. Kaunti ya Embu gĩcunjĩ kĩa 22, Nyandarua gĩcunjĩ gĩa 18, kaunti ya Kiambu gĩcunjĩ gĩa 17, na kũrĩa kaunti ya Meru gĩcunjĩ kĩa 16, na Nyeri gĩcunjĩ kĩa 15, na kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru gĩcunjĩ kĩa 14. Kũu nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Kaunti ya Kirinyaga gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana. Tharaka Nithi gĩcunjĩ gĩa 13, nayo kaunti ya Laikipia gĩcunjĩ kĩa 11 harĩ igana. Tũrĩkĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ marua ma airĩtu. Thirikari na honge itiganĩte mũno makĩria thĩinĩ wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika nĩ ikoretwo ikĩgeria kũhũrana na ũhoro ũyũ wĩgiĩ marua ma airĩtu. Kaingĩ gĩko gĩkĩa kana ciĩko ici cia marua ma airĩtu ikoragwo igĩturanĩrio hamwe na ũhahami wa kĩmwĩrĩ na nginya mbara cia kĩmũciĩ, nĩ gũkorwo ciĩko ici cia airĩtu gũkorwo makĩruithio ti kaingĩ ciĩko ta ici itabanagio na kwĩyendera kwa airĩtu aya. Koguo nĩ ũndũ ũingagĩrĩra mĩĩrĩ yao mũgarũ na watho na mũgarũ na wendi wao. Ũhoro wa mwĩhoko nĩ atĩ tũkĩringithania mwaka ũcio mũhĩtũku wakorwo wathire wa 2022 tũcoke na thutha nginya o mwaka wa 2019 na 98, ũmenyo wa maũru ma ciĩko cia marua ma airĩtu nĩ ũkoretwo ũkĩmenyeka mũno na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ mwaka ũcio wa 98 gĩcunjĩ kĩa 38 kĩa atumia na airĩtu nĩo maruithĩtio kana nĩo maruĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩko kĩu gĩkorwo kĩrĩ mũgarũ na watho. Gĩcunjĩ kĩu gĩikũrũkĩte nginya gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana tũgĩkinya mwaka mũhĩtũku wa 2022. Atumia akũrũ ũhoro wa kũmakania gatagatĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 45 nginya 49 nĩo matabanagĩrio ciĩko icio ũkĩringithania na arĩa ciana kana airĩtu anini arĩa mena ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 15 nginya 19, acio nĩ gĩcunjĩ kĩa 90 tu. Kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte aya makorwo makĩingĩha nĩ gũkorwo tũkĩrora mĩaka ĩno yao nĩ kuga rĩrĩa marĩ anini twarĩ mĩaka ya na hau kabere rĩrĩa gũtarĩ na ũmenyo mũingĩ kana ũmenyo munene wĩgiĩ
mauru ma marua maya ma airetu na nikio hena gicunji kinene kia andu aria athiangu tu miaka miaka matabanairio ciiko ici na ciiko ici titabanagio tu thiini wa gitoro kia Afrika nginya mabururi maria mathiete na mbere ni gukoragwo na ciiko ici na ngwataniro ya urumwe wa mabururi niyo UN iri na itanya ria kuhukia giko giki kia marua ma airetu tugikinya mwaka wa 2030 na gutuika mutuko ucio uri okuona guku thiini wa bururi wa Kenya na utabanagio kuria icagi-ini kana matura-ini kuria thirikari itoe ciiko ta icio ni irathi na mbere no aria manyitikana riria manyitikana makinyukagerio makinya ma kiwatho ucio niguo thuthuria wa ruhonge rwa ndari rwa mwaka wa 2022 riu wi mutaukire au ni gutukinya muthia taukire witu muthenya wa muthina nginya mohoro maria tuma namo Semania regi muthenya wa rucio tukumenyithia maria mangi tugakorwo na rucio muthenya wa gatatu ni muthenya wa ndurumeni igeno utuku mwega njetaga muruki wa mucoki tuma hamwe na Stanley Kinyanjui ari mumemerekia witu na ruthiomi no tauri na njira cieko igeno utuku mwega.